Program ino ya nyimbo cia Gethi edition ya 27 na muigue ati haria muguthiaga onokorwo mutire mwathii ringi muigue ati ni munyititwo ugeni thiini wa program ino riu uyu ni mwaka wa ĩtandatũ na uguo mwatuona guku Nyeri tutire na mubango wa Ndinamenya kana andu a mitambo ni maheo mweke wa kugeithania. Rugama mutugeithie. Nĩguo weke tũte kũmahe. Rugama mutugeithie tugeithie. Thank you mũno. Rĩu nĩ njũĩ nĩ megũthondeka. Ngwendaga kuga tũtirĩ na mũbango wa gũcoka gũkũ Nyeri rĩngĩ nĩ tondũ ũmũthĩ ũguo na muona Pastor Frank haha nĩ twetereire coordinator wa agendi ya gũkũ Nyeri. Mathaa marĩa gũka thaa 8 ithuĩ tũmagaire tũmakara twa kũinaga agendi na tũcoke gwitũ Kiambu. Ũguo mũthĩ ngũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa program ya kũ-launch officially agendi edition cinagwo gũkũ Nyeri. Na nĩ ũndũ mwega tondũ rĩrĩ thĩinĩ wa area ĩno ndaigua pastor auga atĩ kwĩna makanitha maigana. Kwĩna makanitha merĩ. Pastor. Okay, ndiye kana hau no ngiga thati kana nĩ tũkũmũiguĩra tha no tũtikũmũiguĩra tha mũno. Tũkuga atĩ nĩ wega mũkaragia Gĩkũyũ. Mũngĩaragia Gĩkũyũ na mũkainaga nyĩmbo cia Gĩkũyũ andũ a gũkũ nĩ mekũhota kũ-identify rĩngĩ na ũrĩa mũrauga na ũrĩa mũrahuga. Na njĩra ya mwanya mũno ngũtũmĩra ndagĩka nini kũnyita ũgeni andũ arĩa amwe tũkire nao na arĩa angĩ monire gũkũ kwĩna program ya agendi na moka. Na mũnjĩtĩkĩrie njambie kũnyita ũgeni kana njambie kũnyita ũgeni mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ kĩa agendi wĩtagwo Philip Mkapa. Sorry. Philip Mkapa harĩa arĩ kana okay gwĩciria no akorwo ena kũu. Ũrĩa nĩwe mũtongoria wa gĩkundi kĩa agendi. Tũgeithie tuere guoko ndaroneka wega. Thank you mũno Mr. Mkapa. Mũngĩnjĩtĩkĩria nĩ ndona kwĩna andũ maumire Thĩka na andũ arĩa othe maumire Thĩka Ngai wa muoya mũrathime nĩ tondũ wa kwenda kũinaga nyĩmbo cia agendi. Na nĩ nyonire Elda Nyaga eha. Yes. Ciana cia Ngai mũrĩega? Nĩ mwega? Nĩ ciothe? Ngai nĩ mwega. Asante sana. Thank you mũno Elda na nĩ wega nĩ gũka. Kũrĩ andũ arĩa maumire na kũrĩa gwitũ rũgongo. Andũ arĩa maumire Ngarariga, angĩ mauma Gĩthũngũri, angĩ mauma Rĩmuru, angĩ mauma Thamanda na Ndĩia na Ngeca. Andũ acio othe maumire na kũu rĩ. Ngwenda Karwĩmbo arũgame ageithanie nĩ tondũ wa andũ acio. Karwĩmbo nĩ ngũmuonete gũkũ. Eko. Karwĩmbo tũgeithie ũrũgamĩrĩre andũ acio. Ciana cia Ngai. Mwega rĩngĩ. Andũ arĩa metereire kũigua Karwĩmbo nĩ mũini mwerũ. Nĩ mũini mwerũ na nĩ ekũringithia icibao ciake mathaa ma thaa 8. Ũguo mũikare mwĩharĩirie gũthikĩrĩria kuma gwĩ Karwĩmbo na nĩ egũkorwo program ĩyo ya kũ-launch nĩkĩo okire na nguo ciake cia sherehe. Kwĩna timu yumire Gĩthũrai.
kwina andu Ngai maumire Githurai na ni andu twendete muno na ni nguonete Dan kana aikoro ya Dan tugeithie Ngai ni mwega Ende ciothe Ngai ni mwega thank you muno ni wega muno na Dan aikarite hakuhi na huti aitu na kwao ni Githurai kwao ni Githurai no Dan ni mundu mwega ni endete Jesu kwina gikundi gitagwo New Band Agendi ni arataitwo hakuhi muno mainaga agendi na nä mekite maundu manene muno thiini wa itura ria Juja na tondu muturi chairman wao ni akugeithanitie rekehe coordinator wao witagwo Mr. wa Mutego rugamo tugeithie Mwathani agocwo Amen Hallelujah Amen Ndĩrakena nĩ rĩrĩ agendi akwa ya mbere ndokire gũkũ amina na rĩu nĩ ndacoka na kuma ndanjĩrĩria gũkũ ndirĩ ndacoka thutha Mwathani amũrathime Amina tukire wa Mutego atia tukire na mathi nena mamu wa rugama mamu wa Mutego na mbarĩ yothe ya Mutego gũkũ wa Mutego no mũrugame ona inyuĩ muoneke wa Mutego aha nĩ ũndũ mwega wa Mutego mwenyewe atigirwo arore mĩtego ndĩgagĩke atĩ tugeithie mama Mwega thĩinĩ wa Mwathani niĩ ndĩ mwega na nĩ nyendete Jesu Mwathani amũrathime Amina mũngĩra mbarĩ ĩyo ya Mutego atia wa Mutego atia Karibu sana Ngai wa muoyo mũrathime ndĩrenda kuoya mweke ũyũ nyiti ũgeni nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia ndatigia tu andũ erĩ tu na andũ erĩ ngwenda nyiti ũgeni arataitũ na agendio nao acio twamũrutire kũrĩa Mwea no rĩu matũraga Nairobi Njeri wa Njoroge rũgamo tũgeithie nĩ ũndũ wa andũ a Mwea arĩa matũraga na Happy day Happy Sabbath Amen thank you nĩ wega mũno twathiĩte agendi kwao agendi ngwĩciria ya gatatũ kana ya kana twarĩ kanitha wĩtagwo Ngurubani okay poleni nĩ njũĩ no mũgũthondeka rĩu njĩtĩkĩriai njuge atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ kĩĩ kĩ Naivasha nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ othe mokire Gatonya nĩ kĩĩ kĩ Naivasha safari rarĩ Getigo na safari rarĩ rĩ Getigo nĩ safari rarĩ thiagwo nĩ Subaru rĩu ndĩrenda kwĩra my brother arũgamĩrĩre andũ arĩa othe maronire ũhoro wa safari rarĩ online na angĩ marona wa agendi no marathura gũka agendi na nĩ marĩ Subaru rũgamo tũgeithie ũyũ wĩna mĩwani Happy Sabbath. Happy day. Gari yako Subaru. Regio muno ũguo andũ a Subaru na ngari icio ingĩ ciothe na andũ arĩa othe mokire rĩngĩ monete mũbango ũyũ kũu online nĩ twamũnyita ũgeni mũigue mwĩkĩte atĩ mũigue mwĩ karibu mũno na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ kũrĩa guothe twanathiĩ agendi nĩ tũtigaga tweka wega okay nĩtiguo kahũra twathire Ndũmba na tũgĩtiga tweka kaũndũ kũu basta na gũkiria nginya na kanitha alright tũgĩcoka tũgĩthiĩ kũndũ ona agendi aya gwabatithĩtio cũcũ mũkũrũ tamũthĩ ũyũ wĩ haha tũgĩbatithio cũcũ mũkũrũ kũndũ kũu na tũgĩthiĩ na agendi aya na tũgĩaka kanyũmba cũcũ ũcio agĩcoka agĩkua agatiga rĩu rĩ gũkũ tũtigwaka kanyũmba tondũ gũtikĩrĩ na cũcũ mũkũrũ ũtakĩrĩ na nyũmba ithe tiga no ithe mũtiaigua maũndũ marĩa me gũkũ twaigua kwĩna kanitha igĩrĩ peke yake in a whole constituency ng'ima gũtirĩ na ona Jesu ndiũĩ programu-inĩ yake kana no agĩũke haraka kũ mũno especially nĩ ũndũ wa andũ a gũkũ rĩu rĩ gũkũ kwĩna kaũndũ tũgwĩka thaa inyanya nĩ ũndũ wa handũ haretwo kĩhoro kĩharo Sabbath school merĩtwo atĩ mabatiĩ mathame hau by December rĩu we mũgendi we ũkire we ũthomaga kanitha wa Thamanda we Gatonye na arĩa angĩ nĩ ndĩramũnyita ũgeni mathaa macio makinya tũkĩlaunch officially agendi a gũkũ Nyĩrĩ nĩ tũgũtiga tweka kaũndũ nĩ ũndũ wa
kiharo Saba School. Ngai wa muoyo mũrathime ngĩikara thĩ ndũgamie mũthuri ũyũ umĩte Mũrang'a Manjũ umĩte Mũrang'a Manjũ tũrorete gũka kũrauta gendi kũu Manjũ no kũu Mũrang'a ndikuga nĩ Manjũ nĩguo ndikae kũhũrwo rĩu geithia andũ ndamugeithia inyuothe mũrĩega Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe tũrathimwo hamwe. amen thank you so much Ngai wa muoyo mũrathime reke ndĩmwĩre rĩngĩ nĩguo ta rĩngĩ no akorwo kau mũtinaigua wega Ngai wa muoyo mũrathime asanteni. Mũrĩega inyuothe kũrũgama na igũrũ rwĩmbo rwitũ rwa gendi rwĩmbo namba 73 na tũine tũkenete choristers. Yesus dunia ini tanah, pianis. Itu ini demi aku terpuasa. Kristo mwega uyu turaga tene na tene niturakumia nigitukagoca ritwa riaku tondu ukoretwo uri mwega tugagucokeria ngatho ni undu wa kuruta ndungata ciaku ikauma
miena na miena na nigetha guka na tuthii na mbere ukorwo tugigoca ritwa riaku amukira ngatho na ugoci tukiethii na mbere na ukorwo na program ino ukorwo hamwe na ithuĩ tuhe rĩera rĩega na ritwa riaku reke rĩgocwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Angĩkorwo he mũndũ ũkire na ndaraigua wega nĩ mũrwaru gwata gũthiĩ na mbere na ũkorwo ũkĩmũnyita na guoko gwaku gwatha na agĩe na ũgima wa mwĩrĩ. Angĩkorwo hena mũndũ wĩna challenge ĩrĩa yothe ũngĩkorwo no ũgĩthiĩ na mbere na ũkorwo ũkĩmĩtaũkĩrwo, reke Mwathani o ta ũrĩa wekaga wega mũthenya waku wa Thabatũ, reke Mwathani ona mũndũ ũcio acemanie hamwe nake na ũthiĩ na mbere na ũkorwo ũkĩmũteithia. Na maũndũ marĩa mothe twĩ namo thĩinĩ wa district ĩno reke matuĩke ma gũkinyĩra. Ndungata yaku ĩrĩa ĩkũrũgama nĩgetha yarie na ithuĩ ciugo ciaku ũmĩhũthĩre na reke Kristo tũkũmenya mũno makĩria. Reke ũtũririkane na njĩra ya mwanya na makĩria mothe reke marĩtwa maitũ matũre mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩaku rĩa muoyo, na hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũgĩcoka hingo ya kerĩ reke ithuothe tũgakorwo gĩkundi-inĩ kĩrĩa gĩgakorwo gĩkiuga atĩ we nĩwe Mwathani witũ ũrĩa ũtũraga twetereire nĩgetha twĩhonokie. Twĩkũhoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Kristo Jesũ o we Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Hĩndĩ ciothe Yesu nĩ mwega. Ni wakati wa zaka na sadaka na waandika deacon and deaconesses marungame tuhoe na ciana cia Kangũrũwe tũramakaribisha na rĩngĩ tũrahoya. Baba yetu ishe mbinguni, usikashuka tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi, unaweza kutuongoza katika sabato hii. Baba, tunakwenda kukutolea zaka na sadaka, tunaomba kwamba uwezo wako uendelee kuwa pamoja nasi, na katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Kangũrũwe saba siku ile ya Kangũrũwe wakuja kwa wimbo wakati zaka inapoendelea. Andũ a Kangũrũwe kaĩ mũraigua guoya ũkai andũ aya mena mĩririkano na tairu nĩkĩo manarĩ maromĩrĩria ũkai inyuothe onakorwo tũramenya rwĩmbo ũka. One, two. One. One, two. Ya miezi tatu kama vile pastor amesema, na kanisa ni ya miezi tatu. Kwa hivyo mtawaombea, hakuna aliye na mama hapa, mtawaombea baba zao wajiwapatia hata vitu kuja navyo, akasema kwa wakati zaidi. Kwa hivyo waombeeni wakuje mama zao baba zao. Wazilizi wako hapa 3. Kweli tumeanza kwa kufika mbinguni juu. Je, wajua ni wakina nani watakao ingia juu? Barabara ni nyembamba na vikwazo tele tele. Kumbukeni wana Israeli jangwani, ni wavumilivu pekee
wataingia mbinguni, waliotimiza ahadi ya Bwana wetu Yesu. Usipende ulimwengu wala vitu vilivyomo. Usipende ulimwengu wala vitu vilivyomo. Ukiona wengi wetu wacha njia ya kweli na kurudi kwa matendo yao ya kiadhari, tumekaribia ule wa dhahabu, wageni bidii wakiku peke wataingia mbinguni, waliotimiza ahadi ya Bwana wetu Yesu. Usipende ulimwengu wala vitu vilivyomo. Usipende ulimwengu wala vitu vilivyomo. Je, ni nini kitakuzuia wewe kuingia mbinguni? Ni mauti au ni ugonjwa itakuzuia wewe, au ni umasikini ya uchi na uchumi? Umrudie Yesu atakupumzisha. Ni Mungu peke wataingia mbinguni, waliotimiza ahadi ya Bwana wetu Yesu. Usipende ulimwengu wala vitu vilivyomo. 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 Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Mukiuga atia? Amen, amen. Ahunjia cio ithu ndå marutĩte wĩra kũu. Saba cukuru ĩyo ĩna mĩeri ĩrĩ peke yake. Halo? Ĩna mĩeri ĩngĩ? Onao tondũ ona pastor kuugaga atĩ ndũgũcoka rĩ, hau nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũcoka. Nĩ hĩndĩ araumĩire mũhizani arakombora kĩwanja hau, ona rũtigĩkĩte atĩa? Rũtigĩakĩte. Ndarũgama nĩgetha ena namba ĩno nĩ ya treasurer, na ũngĩigua nĩ ũgũikio na paybill-inĩ, harĩ paybill thikĩrĩria paybill. Ũikie atĩ namba ĩno nĩ ya treasurer, nĩ gũkorwo irĩ safe. No nĩ harĩ na paybill, ĩrĩa ũikia paybill-inĩ ũgĩkĩra 247 alafu wĩkĩre 693 300. 247 ya Equity, alafu account wĩkĩre 693 300. Nacio no igũkorwo ikinyĩte, koguo watũmĩra namba ĩno no sawa, wekĩra paybill-inĩ no igũthiĩ na mbere na gũkorwo igĩkinya. Harĩ andũ angĩ aica mara metagwo Joyce Noisi. Mwekuo? Isha mara? Angĩkorwo ica mara mũtirĩ kuo, harĩ boka. Ini mweroka, rwĩmbo nĩ atuĩtua rĩrĩa rĩagĩrĩru. Wĩine? Itua rĩu rĩake nĩ rĩega. Mwĩrĩ agũdisibaũ gatũtũ. Disibaũ nĩ igũthiĩ. Kaitha. Disibaũ
Wega reke. Rugacanga inarego. Mutumana uragwo nĩ mũthuriwe kĩrĩa mũrĩ wake wothe ũgakĩihũra irema agĩthiĩ gwĩ pasta akĩmwĩra heni mũndũ wa Ngai he mataro tondũ nĩ kũninwo nĩ mũthuri wakwa nĩkũnyotia mũthuri ũcio magĩre wĩra kahwainĩ akinya gwake mũtumia akamũtũnga eto muhuhio na inegene rĩngĩ mũthuri wemenya kũrĩa tira heni kamuhiũkia pasta gĩciria ũrĩa kĩngĩmũteithia nĩgetha ndarĩ wahũrahu thirathire akĩmwĩkĩrĩra maĩ gabũyũ-inĩ akĩmwĩra inũka wona mũthuri oka kunde maĩ na tukamerie na ndũgatue niki na mũthurigwo arĩthiĩ toro nĩguo gũtua mũtumia ũcio akĩinũka gwake eni mũciĩ agĩeterera hwaĩ-inĩ mũthuri we oke amuona agĩtumĩria kĩoya gabũyũ heni agĩkunda maĩ na ndameririe heni na ndatuire heni akĩmũtuga ũrĩa amũtugaga heni o nginya mũthuri agĩthiĩ toro nĩguo tuire kumina agĩtuga kũmũtumia agĩthiĩ gwĩ pasta akĩmwĩra heni mũndũ wa Ngai kuma wahe maĩ bara ciothe nĩ ciakinyire mũthia heni rolathimwo mũndũ wa Ngai pasta akĩmwĩra kau kanua gaku nĩ kũratũmaga ũhũrwo nĩ mũthuri rĩu kĩinũka heni ndũgakunde maĩ ũtugĩrie ndetoĩ na ũhorere heni tumia tagwo mũtumia nĩgũtumĩrie rĩto. Amina. Rĩu nĩ rwega rũu. Angĩkorwo nĩ ũragwo na okorwo nĩ kanua gatũmaga. Choristers, tupe mali yetu sasa. Maria. Tuikare thĩ. Nĩwega mũno nĩ hamũcokinyĩte na ngwĩciria nĩ mwaigua ũrĩa mũini mwerũ araina wega ithetigo mũthenya nĩ mũtikagerie ngwĩciria atĩ no mũthiĩ nĩ tondũ mũbango ũcio rĩu nĩguo ũgũkorwo wĩ mũkinyanĩru makĩria. Haha mbere tũgũtungataga na Sister Maureen aumĩte kũrĩa Thika Central rũgama wĩke andũ ũguo. Thank you Maureen. Haha ũguo nĩ Pastor Gacuhi, pastor wa gũkũ. Thank you Pastor, na mwena ũyũ twĩna Kĩmũkũ, Kĩmani Kĩmũkũ kuma kanitha wa Calvary Gardens Nairobi. Amen. Rĩu tũtukanĩtie ũguo andũ a rũgongo na andũ angĩ andũ a kĩanda gatagatĩ o ũrĩa kwĩ mũtugo ndĩrenda kũmwĩra no wĩho na itanamwĩra no wĩho njokie ngatho nĩ tondũ wa pastor wa gũkũ gũtwĩtĩkĩria na hamwe na pastors arĩa maikarĩte thĩ ideally ona kũrĩa nja ibarũa-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mũnene wa mũndũ e handũ na hĩndĩ ĩrĩa something else atĩ mũnene gũkwĩra wĩke kaũndũ na ikare thĩ. We don't take that for granted. Pastor Waweru na Pastor Maina, Vision Director hamwe na Pastor Njoroge na Pastor Lucas. Pastor Lucas nĩ mũgendi ambanĩrĩirie na ithuĩ onake o gatene kidogo hamwe na pastors arĩa angĩ me gũkũ thĩinĩ.
thĩinĩ wa poster angĩkorwo nĩ mũronete poster ĩraugĩte mũhunjia etagwo nĩ andũ arĩa monaga poster nĩ ndona kahũra nĩ anjĩra tũraugĩte mũhunjia etagwo Thiaka Elder Thiaka na Elder Thiaka nĩwe wandĩkire ibuku rĩu rĩa agendi hamwe na andũ angĩ ona kũrĩtaũra hĩndĩ ĩyo anjĩraga arĩ mwanake mũnini na pastor wetagwo Pastor Gathemia na ũngĩ wetagwo Pastor Ngũrũi na angĩ itangĩhota rĩngĩ kũririkana wene gastori kau nĩ agatwĩra agendi ũyũ ĩngĩ rĩngĩ twĩ Mũrang'a. Ndanahota gũka nĩ tondũ wa itũmi citiganĩte no nĩ atũtũmĩire mũrũwe wĩtagwo James wĩtagwo Jimmy na nĩ mwarimũ wa nyĩmbo na nĩ mũrutani wa nyĩmbo. Ũguo angĩkorwo wĩ mũrutani wa nyĩmbo na ũiguaga kĩheo kĩu gĩaku kiumĩte kwĩ Ngai, ũcio nĩ ũndũ mwega nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ wacemania na mũrutani ũngĩ wĩna kĩheo nake kiumĩte kwĩ Ngai na gĩthomo. Okay? Nĩ mwarimũ wa arimũ a nyĩmbo. Ũguo nũ hamwe nani ũkũnyita mũhunjia witũ mwarimũ ũgeni atũhunjĩrie. Oya guoko Jose. Arĩa angĩ. Thank you. Nĩ ndona nĩ mwamũnyita ũgeni. Ũguo karibu sana mwalimu. Nĩndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrĩega. Mũtinaigua Gĩkũyũ kĩu tiga ndĩmũgeithie na Gĩkũyũ original. Nĩndamũkethia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mumega. Mnasikia hiyo. Mũraigua niĩ njĩtagwo Jimmy wa mwarimũ ũcio na bamĩrĩ gũkũ no gwĩciria kwĩ harĩa marĩ kwĩna kijana mdogo eko gwĩciria onake nĩ athiĩ no nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩrio gũka gũkũ. Niĩ ndĩ mwarimũ sijazoea hii ndimenyerete ĩno. Nĩ mũranjigua? Nĩ mũraigua Gĩkũyũ gĩakwa? Nĩ mũrataũkĩrwo? Sawa sawa, gwitũ nĩ Kĩrĩnyaga. Rĩu ikiani tũhoe nĩguo tũcoke tũtĩ ndagĩka nini tũigue kiugo kĩa Ngai tũcoke tũthiĩ tũkarume kĩndũ. Nĩguo nĩ mwanyita nginya bau? Wacha tuombe. Ithe witũ nĩ tũracokia ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria gũka na kũigua Kristo akĩaria na ithuĩ. Nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Rathimo o mũndũ mũnini ona mũkũrũ na ningĩ na mbere gũtwĩka wega. Nĩ wega nĩ ũndũ wa nyĩmbo na nĩ kũhĩtũkĩra gwĩ Kristo twahoya na twatĩkia. Thĩinĩ wa ibuku rĩa hii daktari mnatumia aje? Hivyo tu. Thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo nĩ tũthiĩ hau. Niĩ ndĩ mwarimũ so nĩngũkorwo ngĩona kila mtu sawa thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo inya tũthiĩ thimo inya kamũhari ka mũgwanja. Thimo inya kamũhari ka mũgwanja. Ũngĩkorwo una thimo ũngĩkorwo una Biblia nĩ tũthiĩ hau na nĩ ngũria no wangĩ ndagĩtarĩ tũgĩthome na okay nĩ ngũria tũthomerwo thimo inya kamũhari ka mũgwanja. Tũrathoma ibuku rĩa thimo inya kamũraini ka mũgwanja. Akoe namba ikuta yakwa namba cia magũrũ nĩ 732. Nĩkauga atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere no ũũgĩ, kĩgĩire na ũũgĩ. Ĩni kaba kũruta ũmathi waku wothe wĩgwatĩre kũgwĩrwo. Ũũgĩ alafu go kĩndũ twathoma na hau thutha kĩretwo mbuguĩro. Mbuguĩro nĩ ndũ ĩ
discernment. Mbuku ero igongo maukaga understanding. Understanding ni ki gutaukirwo. Okay. Ugi nitukubatara tukorwo na ugi. Ugi ni ki? Yeah? Wisdom. Okay. Ugi umaga ku. Joria kioria kingi. Hagiki kioria ndiroria Adventista. Ugi no. Oh. Ni ndona riu ni mwanduthia. Ngwendaga meciria manyu moke. Ugi ni Kristo. Nĩũndũ Kristo nĩwe ũgĩ witũ. Koguo tũrerwo na ũmathi wothe. Ũmathi nĩ kĩ? Ũmathi nĩ kĩrĩa ũmathĩte. Kamũgũnda gaku, gakari gaku, tũindo twaku. Ũmathi wothe ona ũngĩhota kũheana nĩguo ũgĩe ũgĩ Kristo Jesu. Ĩka ũguo. No tũkerwo atĩrĩrĩ, na maũndũ mothe meho na tũgĩethaga ũgĩ tũkorwo na gũtaũkĩrwo na mbuku ĩro. Atiriri na my brother koragwo haria Victor. Victor is my brother uria munini kana karaga ito kanini. Tahedi Dekerai kijana uria ngwethaga ni woyo. Uyu ni kijana witu ni warugamiriire family etagwo etagwo Benjamin Njau. Kigaithania salimiana. Hi. Asante sana. Give me, is it transpose on my phone? Sometime. Give me G. Dumanega ira Jesu o kato bien. Dumanega dira Jesoka, Dumanega dira Jesoka, Dumanega dira Jesoka, Konganyara take, Konganyara take, Konganyara take. Dumanega dira Jesoka, Konganyara take, Yehage dira Jesoka. Ni mwahituka kigeranio na mwagwa kigeranio. Ndarenga mwagirirwo ni kurenga. Koguo turerwo tukorwo tugitaukirwo kiria turaina. Dumanega dira. Ndaigua atiriri, ndĩrenda kũmwĩra twĩre ndaigua volume ĩrĩa mwaina nayo nduma nĩĩgathira, na ĩrĩa mwaina nayo Jesu agĩũka kuoya ciana ciake. Ndaigua ta kaĩ kĩndũ kĩmwe nĩguo kwagĩrĩire. O gwatona kĩeha ndaigua ta kamuoya na volume ya Jesu agĩũka gũtuoya kũngania arata ake. Rĩu tiga tũgerie rĩngĩ, kire to tũgerie. Aya, duma, duma, dumanega dira, E flat, dumanega dira, ¿todo bien? Dumanega dira, a capela, dumanega dira, dumanega. Ina moine mokini. ¿Todo bien? Koganya arata. Tuenda sasa. Konganya aratake, konganya aratake, dumanega dira Jesoka, konganya aratake, yehanega dira Jesoka. Okay, Kogo ni kurenga. Okay, mwathani ni mwega. Atiriri, nyimbo ici tũinaga cia agendi nĩtũramenya nĩ ikoragwo nyimbo ici nĩ cikarĩte mahinda manene mũno, na hĩndĩ ĩrĩa arĩa ambĩrĩria aitũ kana arĩa marĩ mbere aitũ
magithura nyimbo ici niguo ikorwo nicio turaina twi Adventista ni undu kwi messages iria kana tuhoro turia mendaga tukorwo tugitukinyira twi Adventista na ni undu ni maundu maria marutitwo kirikaniro-ini kana Bible-ni nikio nyimbo ici itangithira sama. Nyimbo ici hindi ra turaina ni wagirirwo ni gutaukirwo kiria uraina. Twaragia uhoro mwega wa twende. Twaragia uhoro mwega wa muciĩ mũthaka mũno. Okay. This. Ni mwĩriri nĩkĩ? Riri nĩkĩ? Glory. Okay. Riri nĩ ũtheri ũrĩa mũingĩ nĩguo awaraika kana Kristo na Adventista. Riri nĩkĩ? Riri nĩ mũtugo wa Kristo. Aya. So twaragia ũhoro mwega, twaragia ũhoro mwega. Hingũra kanua twaragia na ndũkanĩrĩre mũno twaragia tũthiĩ. Twaragia ũhoro mwega wa muciĩ mũthaka mũno. Riri wake nĩ mumbũre, hihi nĩ ngatonya kuo. Atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩa kĩũria hihi nĩ ngatonya kuo na ũrĩa hihi nĩ ngatonya kuo. Hakuna hihi nĩ ũndũ nĩ kore ũria na kĩndete kuo. Nĩkĩ ningĩ hihi nĩ ngatonya kuo twende. Hihi nĩ ngatonya kuo. Twende. Njĩra ciakwa no thahabu. Hingo no cia tũhiga twega. Ikeno ciakwa tũtiũĩ. Hihi nĩ ngatonya kuo. Asante. No nginya tukorwo na umenyo kana gutaukirwo kiria turaina. Ngoria atiriri. Turirikane kaundu kamwe. Twambe nĩ tũĩ ũhoro wa Paulo na Sila, gũtirĩ mũndũ atoĩ. Tiguo? Tiga twĩyũrie ũndũ ũngĩ. Nyĩmbo ĩ, nĩ mũraririkana mwanake wa Daudi etagwo Solomoni? Solomoni oĩkaine nakĩ? Gwaka hekalu. Nĩguo? Daudi nĩ angeririe gwaka no ndanaka. Ngai amwĩrire nĩwe gwaka hekalu yake. Ni Solomon gwaka hekalu yake. Na hekalu ĩyo yarĩ ya bata mũno na yarĩ njega mũno. Na nĩyo ĩrĩkanaga nĩyo yarĩ na riri ũrĩa mũingĩ mũno kuonania atĩ Ngai nĩ amĩrathimire na arĩ hamwe na Israeli. Ngoria atĩrĩrĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa hekalu ya dedication nĩ ndũ kũhingũrwo kwamũrwo. Hĩndĩ ĩrĩa hekalu yamũragwo ĩ, nĩrĩ riri wa Ngai wahotire gũka hekalu-inĩ? Ũrathimwo. Riri wa Ngai wokire kana Ngai okire hekalu-inĩ ĩyo kana presence yake hekalu-inĩ ĩyo hĩndĩ ĩrĩa aini mainire. Nĩ kana nĩ tũĩ ũguo? Atĩrĩrĩ, rĩu Saitani nĩ oĩ ũguo. Saitani hĩndĩ ĩrĩa ombirwo ĩ, ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 28 Saitani ombirwo okay, Lucifer nĩ Saitani hĩndĩ ĩyo. Lucifer ĩ, ombirwo ena kĩ thĩinĩ wake? Gĩkũngũ kiugaga pipes. Okay? Kana ombirwo ena rwĩmbo thĩinĩ wake. Koguo kĩu kĩratuonia atĩrĩrĩ, na nĩ tũĩ Lucifer nĩ wombirwo akinyanĩire mũno kwa ciũmbe ciothe iria ciombirwo. Koguo nĩ kuonania Ngai akoragwo na handũ thĩinĩ wa ngoro yake na meciria make ha rwĩmbo. Atĩrĩrĩ, twathiĩ matu-inĩ nĩkĩ tũkaheo? Andũ nĩ meciragia mũno ũhoro ũyũ. Nĩkĩ tũkaheo? Okay.
nike tukona raika magika oina na inanda kinanda kiria giandika kwa Biblia ini ke matu-ini getagwo harp. Harp ni ndui. Harp ni kinanda gikoragwo na gitagwo atia strings okay, kinanda kia mugeto ikio gitagwo guo. Okay, koguo rwimbo ni kindu kia bata muno, no ni ngwenda tuyurie undu umwe tucoke tuge kaundu kangi tucoke tunine. Ni muraririkana hindi ya Babeli handiragia na Adventista mainly. Ni muraririkana hindi ya Babeli? Babeli ni hindi ya Danieli. Ni muraririkana muthamaki wa Babeli etagwo atia? Nebukadneza. Ni muraririkana athondeka kimuhianano kiria athondekire kia dhahabu niguo ere andu mahoe muhianano ucio amerire niki giguthie na mbere, niki giguthie na mbere ahori ya inanda na aini hindi na mekuhura inanda na maine andu mothe meke atia koguo Saitani nioya atiriri, Saitani nioya atiriri rwimbo ni rwa bata muno, na Saitani ahuthagira rwimbo gutwara andu aya me thino mwena wake kuhitukira ke rwimbo. Nie ndi mundu wa science no tiga ndimwire ikaundu kana ni mwonaga kwi maundu utangihota kwaria kana matangihota kwario no rwimbo rwaina andu ni meguthikiriria. Iwe ni ke rwimbo rwikaga? Rwimbo rukoragwo na hinya thiini wa meciria maku kana kiongo giaku. Kwina meciria ma hambere metaga frontal lobe na hathutha metaga limbic system. Maya nimo meciria aria uhotaga ku reason namo kana gwiciria namo na kwambiriria gwicurania ni aha na maria wetikirai magathie magaikara na aha. Rwimbo ni rwikaga atiriri, ni rukaga rugakunura meciria aya ugatiga gwiciria na gwicurania maundu mothe magathie thiini. Nwanyitwo na ndauga rwimbo ni ruhotaga gwika uguo. Nikio riri na mutigeke owe aria mena kuria dunia-ini nyimbo iria marathikiriria kwi maundu mangikorwo magika hindi ria rwimbo rurainwo kinya ona rwahorio mundu egutigwa kiuragia angwikaga atia ni undu wa ki? Ni undu rwimbo ni ruhingire ki meciria. Koguo rwimbo ni kindu kia bata muno na niguo Saitani ndagatuteke rai akikisha hindi ciothe ni urataukirwo rwimbo ruria uraina na makiria nyimbo cia agendi. Tiga njurie ka rwimbo number 137 tiga tuigwe ru soke tuge kaundu na tuhinge nyimbo iria tuinaga twi Adventista nyimbo cia agendi na tafadhali thikiriria ya ni ikoragwo na messages kana uge kana uhoro umwe ukoragwo no wa Adventista peke yake. Ituramenya kanitha wa Adventista ithuge kwina maundu mwathani aguuriria Adventista thiini wa Biblia gute kanitha ona ungi uwi. Ni moyo uguo? Ni moyo uguo? Ni tuitaba twandu makanitha mangi ni moitaba iguo no kwina uhoro mwathani atuguuririe twi Adventista yate niguo twitie aca no tumenye twina responsibility nene muno ya kwira aria angi niguo mamenye iguo. Tiga tarudia rwimbo namba 137 ni ruga gatiriri tiga tole 137 kali 217 yes rururwa nieguka o ringi nieguka o ringi taheji nieguka o ringi ayere andwake ni moyo mbaru nieguka tuthi hamwe nieguka o ringi ayere andwake amatware kwake
Kie Demera dingidam Demera dingidam Nama tumadenyo Mundo menyakarorako Nyodo wako maka Gloria olekaja Wara wawehina Wadani nyakeleria Dasya kesyaremo. Okay. Vasio ya kere deni gadingidai. Deni gadingida. Tutikereria to maundo totwe. Deni gadingida. Matumadengio. Na to maundo tato. Goria terere. Kyurege kirudu na bakori andu wothe joke jori Adventista. Andu wothe hindi no ni hindi riko. Mutekege soke kamore tira. No ni hindi riko. Jesu angesoka hingo ya keri. Diga njorie. Jesu angesoka hingo ya keri by the way, ni rori Adventista. Jesu agoka kuma mweno riko. Ni Adventista. Jesu agoka kuma mweno riko. Irathero kana ithwero ne irathero east. Okay, na kwena mundu wa master guide ya master guide ni mwe master guide Jesu akoka kuhitukira handu hariko master guide Orion no cio arorathimo Orion ni mwe igagwa Orion hindira gugukorwo na njato tukutera mundu akoni Orion haune ho Jesu agokirira. Sawa sawa. Aya. Indira Jesu agakorwo agiukai. Niki gigathie na mbere. Deni gathingitha. Na matuma thank you. Utheri uria kana riri uria Jesu agoka naguo na araikai. Ugakorwo muingi wa thi ona aria mageciria kura ni kamageka atia magakua ni uyu guo aria matagakorwo me mwena wa mwathani ithe tiguo ngoria atiriri ikandira ugatiguo kanenda twicira cigie makiria ni undu ni uhoro twi Adventista mwathani aratwira niri gugakorwo ati matu ni meguthengio ni gukorwo na githingithia na mundu mwehiai ni akamaka muno ni ihinda ringi ririku gugeka uguo ni mui ni tui aya okay tucoke tunine kuguriria ti kuguriria 16 tuthome aha tucoke tunine kwina maundu nyimbo-ini ici na ni nyimbo nyingi ona tungiaririria no ni ndwa mahinda tukwaririo hau tucoke tunine kuguriria 16 Ogoririo 16 yaragiririo horo wa riri mahura aria mugwanja acio ni mo maiguite mahura aria mugwanja ni mo maiguite acio plagues 7 last plagues mapigo 7 ihura aria mugwanja wengeroria kuma muhari wa riri ngwicire ni muhari wa 16 17 hau Ogoririo 16 muhari wa 16 githia ga 17 niwe gututhomera ni gututhomera we aya Ogoririo 16 muraini wake wa 16 ikauga atiriri nima kimoganirie kundu kuria gwitagwo na kihimbirania Harimagedoni nake uria wa mugwanja akionereria bakuri yake kuu riera-ini iguru na riri hekaru gugikiuma mugambo munene umite giti-ini kire kia uthamaki ukiuga uhoro ucio ni warika 18 ugicoka gukigia na heni na migambo na marurume ona gukigia githingithia gia thi kinene utari kwagia githingithia kingi kinene na kihinya takio kuma o riria thi kwageire na andu okay
na no uthie na mbere guthoma atiriri thiini wa ihura ria mugwanja ni kamuiria Jesu okite riro ria muico arafu Jesu oke ni gugakorwo mugambo ucio urauga umite hekaru-ini ni wa thirai, it is done, ni mugambo wa Ngai Ithe. Ani okay, na mugambo uyu wa Ngai Ithe ungitwiria Biblia makiria aria matema mwathani makaigwa marurume aria ma Kristo Ithe wito ni agatwira hindi iyo muthenya na mathaa ma gukama Kristo. Adventista ni moyo guo. Okay, na kiria gigekika hindi iyo na ugithoma makiria kwirikaga ni at midnight kana utuku gatagati andu athi na Saitani ni magakorwo matuite kunina ciana cia Ngai na magakorwo matuite kunina ciana cia Ngai mahinda acio na niguo Ngai ahonokie ciana ciake ririo kauga uhoro ni wathira na kuma hau kuma utuku gatagati gugakorwo thita cia muthenya riũa ri ahaiguru aria mekwendaga kunina ciana cia Ngai kama kora ni undu wa marurume hindi iyo matu ni magakorwo makihurana magithengio hindi iyo ona citakwa icigirira islands icigirira ni ikamerio ni kwina cio ikamerio ni iria inge ire maciume guku ikathi mwena uyu ungi na hau niho andu a Ngai magathie na mbere gutugirio ona kamuiria Kristo okite na aria mamucukani ni makora muno ni undu ni gugakorwo na kihuhakanio kinene makiria. Rwimbo ruru rwariririo uhoro ucio. Mwathani agatwira atiriri niguo tukorwo twina gutaukirwo kwa nyimbo iria turaina kwina bata tutikaina tuina nyimbo yao ya Ngai niguo riri uhote Mwathani kuhitukira roho wake akunyitithanirie rwimbo na kiria urathoma ibuku-ini ria Ngai. Indu-ini Mwathani ni atwiraga atiriri indira twimagerio-ini na mathina maingi twagirirwo ni guthoma no rimwe guthoma ni gukurema uguo tukahoya iguo na kindu kingi tugakorwo na ki na rwimbo ngoro-ini tumaundu tutu ni muranyita uguo hindi ria tugukorwo tukiina ni tukorwo na umenyo na ugi ona ningi tukorwo na gutaukirwo atia turaina na niguo tutikaine nyimbo ciothe tuinite aha kana nyimbo ciothe tuinirite aha no twina gutaukirwo ni tugukorwo tukiina uria kwagirire niguo uini uria wi matu-ini na uini uria wi guku thi igeka atia igatwarana na niguo Ngai akathie na mbere gukumio na kugocwo. Mwathani amurathime. Amen. Mukiuga atia muti akaigua ndeto njega cia rwimbo tukurugama na iguru tuine rwimbo 137 ni guka o ringi uguo choristers karibuni mutongorie na ithuĩ turugame tuine